Thukuru uyu wa Kanyuira Polytechnic wambĩrĩirio rĩ na itanya rĩa kũhe mbeũ njĩthĩ kuma kĩhoya ũgĩ wa kothi cia moko. No kumana na wagi wa kothi nyingĩ na macini hamwe na mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthoma, thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nini ya arutwo na rĩmwe gũkaga arutwo marathomera kuo. No rĩu maũndũ marorete kũgacĩra thutha wa mũingĩ wa gũkũ, atongoria hamwe na thirikari ya kaunti ĩno gwĩtĩkanĩria atĩ thukuru ũyũ ũtuĩke rũhonge rwa thukuru wa kothi cia moko wa Michuki, na kũrĩa rĩu marĩkoragwo makĩheana kothi nyandandũku. Kũhĩtũkĩra ũiguithanio witũ na MP through governor, tondũ governor nĩetĩkire kũ-release thukuru ĩno ĩthiĩ nĩ national. Nĩ njũĩ harĩa MOU ĩkaiguitha agreement ĩgekanĩrĩrwo gatagatĩ gaitũ na Michuki, MP witũ nĩakũhota gũkũria thukuru ĩno ũrĩa kwagĩrĩire kũhĩtũkĩra NGCDF. Mbeũ njĩthĩ akuma matũra maya rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũkorwo mũkĩjoin institute ĩno, mũkĩmenyaga atĩ certificate iria rĩu mũrĩheagwo kana diploma iria mũrĩheagwo irĩkoragwo cikiuma na rĩtwa rĩa Michuki Technical Institute. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ, bodi ya thukuru ũyũ wa Kanyuira yugĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũgacĩrithia mathomo ma moko marĩa marĩheanagwo gũkũ, kuona thukuru wa Michuki nĩ ũkoragwo na macini na mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthomithania na ũguo kũhe arutwo ũgĩ ũrĩa ũrendekana. No tũnyitane na Michuki Technical nĩguo nao magĩkora magĩtuĩka National Polytechnic, ona ithuĩ tũkorwo tũgĩkorania nao, na ũmũthĩ nĩ twakorwo tũgĩkorwo na public participation. Departments iria cigũka gũkũ cigũka ciĩ fully equipped, angĩkorwo nĩ computer kũrehe gũkũ, angĩkorwo nĩ automotive, whatever magũcagũra kũrehe gũkũ. Rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũhĩmbĩria mweke ũyũ wona thukuru ũyũ wambĩrĩria werũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.